Cia kĩbĩrĩrĩki rĩrĩ kambĩini inyitĩte thing'a nĩ njĩra ĩmwe atongoria marahũthĩra gũtuĩkania matũũra, ũndũ ũrĩa ũragucĩrĩria itutu cia andũ kwĩyonera ũrirũ ũyũ. No hihi nĩ ũĩ kwaga ũmenyo wa ũrĩa wagĩrĩire gwĩka rĩrĩa ndege ĩno ĩromba kana kũmbũka no gũcũngĩrĩrie mũtino? Karo Kĩnyugo Mwaũra nĩ aratũthathaũrĩra riboti ĩno makĩria. Nĩ ũrĩ weyũria nĩkĩ gĩtũmaga ndege yomba arĩa marĩ thĩinĩ maume makungĩte? Nĩ tondũ mĩthia ya kĩbĩrĩrĩki ĩrĩ na ũhoti wa kũrenga mũndũ mwĩrĩ harĩa yakorerera, na nĩkĩo mũndũ agĩrĩirwo gũkunga nĩguo akorwo rungu rwa kĩbĩrĩrĩki gĩkĩ. Rĩrĩ kambĩini cinyitĩte thing'a matũũra-inĩ, ndege ciromba o mũthenya, na kĩrĩa aikari mareka nĩ kũrigicĩria ndege ĩkĩũmba kana ĩkĩũmbũka matekũmenya ũyũ nĩ ũgwati. Amwe makiuga rĩrĩ rita rĩao rĩa mbere kuona ndege na maitho, no nginya mende kũmĩkuhĩrĩria na kũmĩhutia. Nĩ tũroraga tũkona ndege ti kawaida kũmĩona tondũ tũcionaga kũrĩa airport. Koguo rĩrĩa tuona ndege arabu tuiguaga mũtongoria aumaga na igũrũ. Koguo rĩrĩa tuona ndege twĩciragia mũtongoria aumĩte ekuma na igũrũ oke agwe thĩ. Koguo ndege nĩ tuonaga ĩ special mũno tondũ tũmenyerete kuona ngari. Ndege ĩroka vandũ tumũrũka ithuothe nĩ ũndũ wa mbere twarĩ tũĩ ndege nĩ athũngũ. Rĩu acio me vau mbere tondũ nĩ mathũngũ na ũthũngũ ũcio nĩ tũrĩragĩra kwenda kuga. Ona ka twagĩrwa kanya twendaga gũtonya kwĩyo ona kũmutia. Andũ mateng'eraga kuona ndege tondũ nake maigĩtwo ndege ya mũteti fulani fulani makoragwo moĩ ĩna mbeca. Kũringana na mawatho ma ũmbũkia wa ndege, kũrĩ maũndũ marĩa ũrĩa ũtarĩ thĩinĩ wa ndege agĩrĩire nĩ kũmenya nĩguo gwĩthema ũgwati o wothe ũngĩyumĩria. Kĩbĩrĩrĩki gĩkĩũmba wagĩrĩirwo kũraihĩrĩria na makinya matanyihĩire 50. Ndwagĩrĩirwo gũkuhĩrĩria ndege ĩno rĩrĩa kĩbĩrĩrĩki kĩrathiũrũrũka, na angĩkorwo nĩ ũgũkuhĩrĩria thiĩ ũkungĩte. Njĩra njega ya gũthiĩ ndege-inĩ nĩ kuma mwena ũrĩa mũtwarithia wa ndege arakuona, na ũcio nĩ mwena wa mbere, no ndũkanaume ndege ta ĩno mwena wa thutha. Ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ, eterera nginya mũtwarithia wa ndege akwĩre ume. Ndũkanagucie thigara thĩinĩ kana hakuhĩ na ndege ta ĩno, amu ndege ici ikoragwo na maguta mangĩrĩrĩmbũka na gũtuthũra mwaki. Ĩtĩkĩra gwathĩkĩra ũrĩa ũrakinyanĩria mĩario na mũtwarithia wa ndege. Ndũkanecirie gũcuhĩrĩra ndege ĩkĩũmbũka, amu ũrĩ ũgwati-inĩ wa gĩkuũ kana kũgurara, na ningĩ kwĩikia moko-inĩ ma watho. Ũngĩkahobanĩrio nĩ rũkũngũ ta rũrũ rwa kũhurutwo nĩ kĩbĩrĩrĩki, ikara thĩ o nginya kũhorere kana nginya ũteithio ũke. Rũmia kĩrĩa ũnyitĩte na moko, amu rũhuho rũrũ rũrĩ na ũhoti wa kũmbũra indo, na ningĩ ũgitĩra maitho nĩ ũndũ wa hagarata iria cingĩingĩra maitho ihinda-inĩ rĩu. No kĩrĩa gĩtũmaga kaingĩ andũ matarwo maraihĩrĩrie ndege ĩkĩũmba kana ĩkĩũmbũka nĩ tondũ rũhuho rũrũ rũmbũraga indo nyingĩ na rĩmwe no rũnyugutĩre mũndũ kĩndũ kĩngĩmũguraria. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Nĩ wega mũno Karo Kĩnyugo Mwaũra nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Ũguo nĩ kuga mangĩ o ta macio nĩ wona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Reke hutie andũ maigana ũna na ngwambĩrĩria na Ndondo andũ wa Mũrũka geithĩka mũno Gĩcuru wa Raini Kawara the Woodpecker, mũndũ ũgwĩtwo Tim Cash, mũndũ ũgwĩtwo Paxton Chege wa Ngunya, Steven Gethenya wa Kamune, mũndũ ũgwĩtwo he msanii wa Mbogo wa Gathii geithĩka mũno, Betty Mũturi wĩ harĩa Toro Rũirũ geithĩka mũno, John T Suzy Boy ndũkĩgeithĩkĩre oho na mũndũ ũgwĩtwo Karĩ wa Mwangi. Karĩ wa Mwangi ndehoka ndĩragweta rĩtwa rĩrĩa kũrĩa wagĩrĩire. Damam Soy kũrĩa Lunga Lunga Makadara, Steven Mũthũi ũranjĩra wĩ hũrĩa kũrĩa hau Rũkongo Biti Ward kũrĩa Laikipia County, ũkanjĩra nĩ top. Mĩrĩ wa Magi wa Mbui, Magi wa Mbou geithĩka mũno na Esther Castoy kũrĩa Naivasha, na mũndũ haha aranjĩra etagwo Ruthi Mũciri. Ruthi Mũciri ũratwĩra tu oh good morning, na tũgakwĩra good morning. Lepagi Kavie nĩ ndakuona wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Maua. Charity Njeri nayo wĩ Maua, icio nĩ kũtwarana ciatwarana. Njũgũna Mũkundi wa Mũndoro na George Kĩhwaga. George Kĩhwaga ndakuona ũranjĩra twĩ hamwe mũno kũrĩa Rũirũ, na Benjamin Kamaro naye ndakuona wĩ harĩa ũrĩ na mũndũ witũ Hosana wa Kutus. Njehere hau ihenya ihenya nĩgetha thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na ngũhutia andũ maigana ũna. Nyambĩrĩirie na mũndũ ũgwĩtwo Njeri wa Uji. Njeri wa Uji geithĩkai, geithĩka mũno na ũngeithirie customer ciaku. Mũndũ ũgwĩtwo Frederick Kĩgũrũ wa Lari ũranjĩra ũrĩa kũrĩa ngũgeithirie aikari othe a Lari, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Trocadero kũrĩa Eldoret geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Steve Touch kuma kũndũ gũgwĩtwo Gĩthumu geithĩka mũno Steve Touch, na nĩ nyonaga harĩa ũkĩingĩra harĩa Gĩthumu ũtige njĩra ya nyoka nyoka ũngĩtonya hanini ũguo handũ hetagwo Ngoe ũngeithĩrie Mauso. Mwalimu Weston ndũkegeithĩke mũno no njĩra ngũgeithĩrie mbũrũ wa Nice Millers, Nice Rice Mill, na ngakwĩra hau Nice ũngeithĩrie mũthuri mũrata wakwa mũno gwĩtwo Jerome Kombozi. Jerome Kombozi geithĩka. Susan wa Favorite Magazine wakirire mũno na ndakena nĩ gũkuona, na mũrĩ ũcoka mau wa Chapo harĩa kũndũ gwĩtagwo Theta ũranjĩra ngũgeithĩrie mũno, na mĩtambo-inĩ ũndũ mũna Honorable Bruti ũranjĩra ndĩmũgeithĩrie aikari a kũrĩa kũndũ gwĩtwo Komothei. Andũ a Komothei geithĩkai mũno inyuothe itegũcagũra onao Komothei yothe kuma waringa rũĩ rwa Ruiru wambate nginya na kũrĩa gwa Gatana huko kuote gwa Gatama, salimikeni nyinyi wote. Kamau, Oi. ndathoma na ihenya Yes. nigetha nguhe ndagĩka 3 ũthome andũ maigana ona tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Na nigetha ngorwo na ũrũngĩrĩru wa gwĩciria rĩ, reke twambe tuge God is good all the time and all the time. God is good. Niĩ ingĩaga kuga ũguo Tũtinauga tũtinoiga nĩ ngĩaga nĩ njigua ndatukanĩrwo, koguo nĩ ciugo cia bata mũno harĩ niĩ Kabisa. rĩrĩa tũgũciuga. Hosana wa Kutus he mathabu eka na eka mathabu make ihenya mũno na agĩa na anja. Andĩka message auga kĩmera gĩkĩ tũgũkorwo na independent aingĩ mũno gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa yothe twanathurana. Correct. Andũ arĩa makakorwo matarĩ kĩama magakorwo marĩ aingĩ. Ũcio ũngĩ nguona gũkũ gwa Kawaru nĩ mũndũ ũranegena atĩ mwaka ũyũ wothe ndirĩ ndathoma message yake. Pole sana mama Ian kuma kũrĩa Kilgoris, tina ũru. Mũndũ ũgwĩtwo Halo Kamau na Njoroge, show nĩ njega, Jumatatũ njega mũtindio wega, etagwo Charles Wagas kuma Kĩgumo, kũrĩa kaunti ya Murang'a. Nĩ twageithio nĩ Gĩkandi Boniface Gĩkandi arauga nĩ akenio nĩ story ĩyo ya Karo Kinyugo Mwaura. Gĩkandi nĩ mwandĩki wa magathĩti, arauga rũgano rũu ruma rwega rwa ũhoro wĩgiĩ ndege ĩkĩũmba na ĩkĩũmbũka ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩgitĩra. Kĩng'ori wa mbaũ ndakĩrĩ kũrĩa gĩa Kanja, arauga tũhoere bũrũri ũyũ ĩ rĩrĩ tũrorete ithurano-inĩ. Clement wa Kabubua ka nyama kuma kũrĩa Embu aranjĩra Kamau ũtĩtĩrithie atĩ Mheshimiwa Speaker JB Muturi nĩ wa gwitũ, nĩ wa kwao kũrĩa Embu. Kũrĩa Embu, yani hau Etagwo Kabubua ka nyama. Ĩ, tũnokorerie hau atĩ ũmũthĩ tũrarehe mũgeni wa kuma gwa Clement kũrĩa Embu. Nĩguo. Tũnokorerie na tũtenderie. Kabisa, na no tuge nĩ the most high ranking political leader kuma Embu kwa ihinda rĩrĩ, no tuge. Ĩ, no tuge ũguo, ĩ nĩwe, tondũ ndũĩ nĩ wa gatatũ harĩ kĩrĩa cia wathani, tiguo? Kuma waeheria president na deputy rĩ, harĩ wa gatatũ ũguo nĩ nĩ ũcio. Speaker, ĩ, nĩ mũndũ mũnene mũno mũno mũno, ona nĩ mũkuona movement gũkũ oka. Koguo mũtikarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Mwaigua mũkĩthongathonga, nĩ ũguo we ndũkaume hau rĩu. Okay, that's a good one. Nĩ ũrĩ wakorwo handũ andũ acio anene maroka. Kwanja president kana deputy rĩ, nĩ ĩkorwo Na ibangĩte. nĩ akinya ndumaga. Andũ ũngĩthiĩ kũhũra thimũ. Ũriuma auma. Ona ĩkorwo nĩ kaũndũ emergency. Ũriuma auma. Ona ũngĩrwo kagombe nĩ karwarie nĩ karabatara. Ti o nene ũriuma oima. Haiya. Tũtinde ũkiuma ũgĩcokaga ũkĩhĩtũkaga hau mbere ya kamera aya. Nĩ nderwo ngũgeithia nĩ Elizabeth Waiharwe kũrĩa Rũirũ, aroiga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Nĩguo, nĩguo. Tũrĩkie na Nguria wa Mugo, arauga Murang'a good morning, tuko poa, Inoro rũcinĩ tuaipenda sana. Ona arĩa maratũrĩa kũgerera Facebook page ya Inoro TV, geithĩkai inyuothe, nĩ ndona mũrĩ aingĩ mũno, ndingĩhota kũmũgweta nĩ ũndũ wa mathaa nĩgetha tũrore ngathĩti, no nĩ ngũkorwo ngĩmũrũmbũiya thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.